Icera-inĩ rĩa President wa United Arab Emirates Sheikh Mohammed bin Zayed gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ nĩguo Kenya na UAE mekiranĩire ngirimiti ya gũkũrania kĩũtonga. Nĩ ngirimiti icokete kuorotwo ikundi cia gũtetera maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ikiuga thĩinĩ wayo kũrĩ na gĩcunjĩ kĩraiga ũhoro wa ũrigiti hatĩka-inĩ kuona kĩreheria wĩyathi wa thoko na njĩra ya kuga gwatuĩka kũrĩ ndawa irarehwo kuma UAE gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩcirehe kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Na hiyo 5 years of market exclusivity akipewa, kwa hivyo inamaanisha yeye ndiye ataweza kuuza hiyo drug peke yake katika hii nchi. Na vile mtu anafanya pale ambapo imefanyika pale awali, amefanya hivi alafu wakaenda wakapeleka kotini mtu mwingine yote ambaye anatengeneza hiyo dawa, wakaacha kutengeneza, kisha wakaongeza bei ya dawa by 50 times more %. Nĩ ũndũ ũtũmĩte arwaru a mĩrimũ ĩrĩa ĩbataraga ũhũthĩri wa dawa mahinda me mothe ta cancer, HIV na TB gũtete makiuga kũhingĩrĩria wĩyathi wa kũrehe dawa nĩ ũndũ ũngĩtũma mathogora mathiĩ igũrũ na kũmaritũhĩria mũrigo wa ũrigiti. We are concerned with this and we believe that the only way to rescue this country in terms of this agreement is if we have good and clear conversation, and if we have this conversation, we need to have public participation and look at this trade agreement one by one, unpack it one by one. With the Kenya UAP SEPA coming into focus at a time when the US PEPFAR, under the recent dismantled US aid support, when then the patients are left more vulnerable to higher medicine prices, which will result from the SEPA agreement. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩa Econews Africa nĩ kĩandĩkĩte rĩendekithia kũrĩ mbunge ya bũrũri rĩa ngirimiti ĩno gũthũrimwo na gwĩkwo mogarũrũku mbere ya mbĩrĩirie kũrutithio wĩra. We call upon the Parliamentary Trade Committee to facilitate amendment process before the SEPA is adopted in its current form. We call the legislators to propose reservations to the SEPA treaty and insist on removal of the obligation that go beyond the TRIPS agreement and insist on the inclusion of market access chapter. Ngirimiti ĩno ya Kenya na UAE yahũrĩirwo ndebe ta ĩmwe ya mwanya nĩ gũkorwo yarĩ ya mbere gatagatĩ ka bũrũri ũyũ wa Arabu na bũrũri ũtarĩ gĩcigĩrĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na itanya rĩayo nĩ kũgacĩrithia wonjoria, ũigithia na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.